ceceni ya Inooro TV. Niwega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithui gaka ni kahinda ga guthomera mohoro maitu na njira nguhi mohoro maya ma ithaa riri ria thaa itha turitera kwa ni Njoroge wa Gireji. Ni muthenya munene muno uria turatanya ko tukirekererio maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE na kahinda ogothe minister wa githomo Ezekiel Machogu ni aratanyo na ngwĩciria ni ukukorwo kiona mbica cia imwe kwa imwe kuma mwena ucio wa Mtihani House haha no rithona ni kuma haha ndi na nikuo minister aratanyo gukorwo akiarĩria ndikia mohoro akirekagĩrĩria maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩkĩ gĩa KCPE rikana kĩgeranio gĩa KCPE kĩa mũico na twina maricio mohoro mwena ucio ũgwĩtwo Gathoni wa Njehio nake no tũgũtanya kwaranĩria nake nigetha atumenyithie mara marahandĩka. Ici nĩ mbica cia imwe kwa imwe kuma Mtihani House haha nyũmba ya harĩa haneki na nikuo minister aratanyo gukorwo akirekereria maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩkĩ gĩa KCPE. Koguo ihinda nĩ rĩkuhĩrĩirie kũguo kahinda ogothe tũgũtwara na njĩra ya imwe kwa imwe nginya kũu nigetha tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na tũmenye mũrutwo ũrĩa wĩkĩte wega. Koguo ciana ciothe ndiramenya cigũkorwo TV-inĩ nigetha cikorwo cikirorera uhoro ucio wa kurekererio kwa maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE kĩrĩa kĩrekirwo kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ wa 11. No reke thiĩ na mbere na mohoro maitũ na thutha wa hiti gũkorwo ikinyamaria aikari mwena wa Nyacaba Juja kwa ihinda rwĩikari icigo ici maugĩte ciigana nĩ ciigana kũrĩa rĩu mambĩrĩirie mĩhang'o ya gwethana nacio. Marauga nĩ manogete gũkoragwo hĩndĩ ciothe magĩkaĩra rũhonge rwa KWS rũmateithĩrĩrie gũcokia nyamũ ici gĩthaka no makaya mao matirĩ maiguĩka. Wambui wa Macharia mwandĩki wa mohoro arĩ rohoro cio makĩria. Icigo-inĩ cia Nyacaba, Marafa na Wĩteithie mwena wa Juja aikari makoretwo magĩkaya kwa ihinda kumana na kĩagago kĩa hiti iria thikũ ĩmwe hĩtũku cioragire kamwana ka mĩaka 9. No na thutha wa hathara ĩno yothe gũtirĩ ũteithio monete ũndũ ũrĩa nĩguo ũtũmĩte moe matharaita na kwambĩrĩria gwethana na hiti ici. Ona rũcinĩ tũgĩũkĩra nja wa nyũmba citũ tũkoraga makinya ma hiti icio kũmaanisha hiti icio ciumaga na gũkũ ithaka-inĩ cigoka kinya na kũu. Filia moja ni ya county government. So we urge county government watoke pale wakuje waongee na watu ambao wanachimba kwa hapa. Hii shimo ni ya more than 80 feet ama 100 feet. Na ikikaa maji mtu akianguka pale vinye tumeingia hapa tumekuta manguo na kuta nguo ziko mahali ni kama zimeraruliwa. So unapata pia watu wengi wenye wanapotea wanza kuwa maybe wanakuja kudampiwa wapi hapa. Na thutha wa thabarĩ ya mathaa matanyihĩire 5 gũtirĩ hiti one mwe mahotete kunyita. No makahinyĩrĩria nĩ mĩhang'o ĩgũthiĩ na mbere kuona rĩu ona ciana itiraumĩra barabara nĩ guoya. Na gũtirĩ mwe tũgũtiga irima rĩrĩa komaga nĩ tuona ngurunga ciacio kĩndũ ngurunga ta 5 no nĩ ta ici kwĩrĩtwo nĩ mũnene wao ũmũthĩ itire kuo. Gũkinya mũthenya wa rũciũ no tukwo ũmũthĩ tũkũmoborecia citũ yothe twahĩtane nacio nginya nako nĩ mathaa ma thaa thita na ĩrĩa tũkũnyita kana twanyita 2 kana 3 tuĩka ciana citũ cigũgĩthira nĩ ũndũ wa kũrĩo hitirĩ no tũigue ruo mũno tondũ kana kau karaumĩte kanitha-inĩ gagĩcoka mũciĩ na gũtirarĩ gũtuku kũrarĩ mathaa ma thaa 1 koguo kũmaanisha gwĩkinya thaa 1 rĩ gũtirĩ mwana ũrĩkoragwo barabara-ĩ kana hihi rĩ nĩ gũkinya tũrĩgĩkinyaga mĩciĩ thinacara-ĩ nĩguo tũtigakĩrĩo nĩ hiti icio kana tũrĩgĩkaga atĩa. Sasa imezidi ni sisi ikikuja saa 12 inaonekana sasa tukiendelea kuzunguka tutamaliza watoto wetu. No na magĩthiaga na mbere na mĩhang'o ĩno no marahoya rũhonge rwa KWS rũmateithĩrĩrie gũtigĩrĩra hiti ici nĩ ciacoka gĩthaka na nĩguo itige kũmanyamaria. Makoretwo makĩruza ciana na andũ agima na kahinda nĩ gakinyu gakuga ciigana nĩ ciigana na nĩkĩo ndĩmanyitĩrĩire goka kũmahe solidarity kuga no nginya tũtigĩrĩre kĩhoto kĩa mũikari wa Juja nĩkĩarũmĩrĩrwo ehererio nyamũ cia gĩthaka nigetha itũra rĩrĩ rĩikarĩke. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Nĩ wega mũno Wambui wa Macharia. Gavana wa kaunti ya Murang'a Irũngũ Kang'ata nĩ ararĩirie bunge ya kaunti ĩno agĩtarĩria maũndũ marĩa ahotete gũkinyanĩria ta kaunti kuma rĩrĩa maingĩrire ofici na ta ũrĩa marĩkĩtwo wa mohoro kuma mwena ũcio Victor Kĩnuthia aratarĩria amwe ma marĩa eraheire nĩ hamwe na kũgacĩrithia motungata mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ hamwe na kuongerera ũngania wa igoti.
Mathainĩ ma rũcinĩ gavana Irũngũ Kang'ata rita rĩa mbere arokire kwarĩria mbunge ĩno. Haha agĩtarĩria imwe cia tabarĩra iria makinyanĩirie kũrĩ mũingĩ ta kũgacĩrithia mathibitarĩ. Thaa ici nĩ tũreka automation as we speak Safaricom in our public facility. So far nĩ ĩkĩte networking about 15 or so. In the next 3 weeks nĩagire rĩkie all the 157 facilities ĩke networking. Atĩ rĩu yarĩkia networking twĩkĩre computer rĩu bas rĩu nĩ tũrĩhota kũmenya kũndũ kwĩna ndawa na kũndũ gũtarĩ na ndawa. Koguo maũndũ mothe na maingĩ marĩa mamo na marĩa me njĩra-inĩ tũhĩtũkagĩria gũkũ assembly na tũhĩtũkagia thutha wa gũthikanĩrĩria kũigua kũrora kana nĩ maũndũ megũteithia mũikari wa Murang'a. Ũndũ ũngĩ Kang'ata erahĩire nĩ kuongerereka kwa igoti rĩrĩa monganĩtie, ũndũ ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ kũgathĩka mĩtambo ya kĩrĩu ya kũngania mbeca. Tũngĩthiĩ na njĩra ĩyo tũrorete na tũkinyie 900 million almost 1 billion irĩ gũkorwo a record kuma rĩrĩa kaunti ĩno yanjĩrĩirie wĩra wa kũrogota magoti na hĩndĩ ĩyo tũtiongeire ciringi ona ĩmwe na twajivĩte ũguo through automation. Ũtongoria wa mbunge hamwe na ma-MCA makĩgathĩrĩria tabarĩra ici na kwĩranĩra kũnyitanĩra na gavana harĩ kũgacĩrithia motungata kũrĩ mũingĩ. Tũrahota kũingĩra matũũra-inĩ na nĩkĩo twĩ namba igĩrĩ ithuĩ MCAs a Murang'a thĩinĩ wa bũrũri witũ. Nĩ twakena na nĩ tũrahopa wa gavana nĩ akũrehe more projects cia in support of women. Nĩ balancete all sectors kuma ũrĩmi, health na ona kũrora mbeũ njĩthĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma mbunge-inĩ ya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Nĩ wega mũno Victor Kinuthia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩyo yatũtĩrĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ. Mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ kũmamũkĩra wona ciehanda thaa ithano cia rũcinĩ. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ na tabarĩra ya Kĩmũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo na maũndũ maingĩ tondũ no ĩgũkorwo ĩkuĩte ũhoro ũcio wa maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE marĩa merĩgĩrĩirwo gũkorwo makĩrekererio kahinda kanini kuma rĩu nĩ Minister wa Gĩthomo Ezekiel Machogu. No ndĩragũtiga moko-inĩ ma mũndũ gwĩtwo Njenga wa Wambũi nĩgetha acoke njokerie mwaro wona ciehanda thaa ithano. Njenga kũhana atĩa rũcinĩ? Gũtirikana rũcinĩ rũrũ. Yes. No gũgĩthiĩ na mbere na gwĩcokia ngatho nĩguo nĩ rũcinĩ rũhoreru. Asante. Gũtirĩ na ngahĩha nyingĩ, gũtirĩ mbura, gũtiracicia thaa ici na maũndũ no marathiĩ wega. Ũmũthĩ nĩ rĩmwe ithuĩ tũgĩũka twendaga gũka tene nĩ ũndũ wa harĩa neki, no ũmũthĩ ndona ta me kũrĩa mwena wa Mombasa kũrĩa South B. No nĩ kwega no ngawe. Koguo na no korwo ihũra harũka na kanyamũ karĩa ratwĩrire kara mũndũ aranyita na magũrũ merĩ agoka ihenya. Agoka ũguo aikĩtie gũikia. Gũtiraura. Rĩu rĩ ndĩrenda gũgũtigĩra mwaro. Asante. Na nĩ mũthenya mũnene mũno tondũ kĩgeranio gĩa KCPE nĩ kĩrĩma na ndona kĩima na ihenya mũno. Gĩkĩ nĩ kĩuma na ihenya. Yes. Nĩ gitũ twetagĩrĩra o kũrĩa nginya rĩrĩa tũrĩrĩa thigũkũ. Nĩgĩakoragwo gĩtũigĩte na maĩ mũno. No ririkane ũrĩa wetagĩrĩra. Reke ngwĩre. Gitũ twetagĩrĩra kwanja niĩ ũgĩkĩrwo nĩ kĩratangathwo rĩ nĩ ta twaraire hau kĩhingo-inĩ gĩa thukuru tũgeteire kũmenya nĩ atĩa. Rĩu arutwo aingĩ makĩria ma arutwo milioni 1 ũguo rĩu nĩ metereire na nĩ mareka kĩgerio kĩa mũico gĩa KCPE. Na ndĩrenda gũgũtiga moko-inĩ ndĩrenda gũgũtiga rĩu we na mwĩroreri nĩgetha ũnjokerie mwaro ũcio wona ciehanda thaa ithano. Na niĩ nĩ gũtũgũkorwo tũgĩthiĩ ona kũrĩa neki tukorwo tukimenya ni atia akohana. Na karibu sana mwiroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV. nĩ matanya makwa tare hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ. Tago Michael Njenga mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Nĩ ciana milioni 1.4 iria cirakorirwo cigĩikarĩra kĩgeranio gĩa KCPE. Ĩno nĩyo ya mũico thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa kaithia ĩrĩa ĩngĩ ĩretwo KCPE nayo yanjĩrĩirie oguo na mbere gũthiĩ na mbere na bũrũri ũgĩthiĩ ũgĩcenjagia o mũthenya. Mũndũ gwĩtwo mũikarĩri kana mũnene wa gĩthomo Ezekiel Machogu nĩwe gũkorwo agĩthiĩ na mbere na gũkorwo mũgeni wa gĩtĩo mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa gwĩtagwo Kenya National Examination Council headquarters kũrĩa South B. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkinya kuo tũkĩaranĩria na mwandĩki witũ wa mohoro mũndũ gwĩtwo Gathoni, nake ambĩkĩte kambĩ kũndũ kũu nĩ agũkorwo agĩtwĩra nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. No tũrĩ o hau njamba ya wĩra. Good morning. Good morning. Wakĩra tũmũrĩri. Ĩtagwo cardigan. Ĩtagwo atĩa? Ĩno nĩyo cardigan. Nĩ ya bũrũri ya wĩra. Tondũ ĩrĩa ĩngĩ nĩ pullover. Ĩrĩa nĩ burana. Ĩrĩa ĩngĩ ira ndekĩrĩte ira ndaiguire mũndũ gwĩtwo nyina wa Janice.
Ajira ati iyo nayo itagwo weed breaker. Ndakwĩra. Nĩ bũrũri ũgĩkũra. Nĩ bũrũri ũgĩkũra. Tũgũthiĩ tũthiĩte oro wega. Na no wega niĩ no congratulate neki nĩ kwaga kũrehe haha. Tondũ ona ĩkoragwo ĩrĩ insecurity ona kũrĩ ona thingira wa iregi nene mũno. Traffic na ĩgakorwo ĩ nene mũno. Matirĩ kĩharo tondũ o haha gacaka kaũrĩ noho mekaga maũndũ mao mothe rĩrĩ igwo nja mena watongoria kwanja parastato no nginya marehwo nĩ ndereba na mĩrao rĩu yũkaga kaigwo nja ndereba ndabatiĩ gũthiĩ kũndũ araikara akĩrerareraga hau rĩu no tũcongratulate reke mathiage kũu kana magathiĩ gũkũ kwa KCPE kana ona university handũ othe marĩ thĩinĩ mekũhota gũkorwo kwĩna ikĩharo kĩega mangĩikara kwĩna wariĩ rĩu kũrehaga haha rĩ nĩakorwo he gĩtango kĩnene mũno tondũ rĩu njenga yambagĩria haha ĩkahĩtũka nginya State House ĩgacoka na mbere nayo ĩgacoka ĩkaruta hau ĩgacoka na thutha rĩu hau nĩ hakwa nĩ ndakena hau rĩ tũkamahe tiki wakerĩ nderwo ngũgeithie nĩ Mohamed Hussein na njĩra ngũgeithie Hussein Hussein Mohamed na negena atĩ tũtirĩ twamwĩta onake oke atwĩre mwena ũrĩa ũngĩ maũndũ makorwo mahana atĩ ndakĩaria nawe rĩ no tũmũbangĩre o handũ tũkũmũbangĩra o handũ ndakamake twakĩrĩ na gĩathĩ kĩa gũgĩta mũnene wa mĩeri 6 agĩtũharĩria twagwĩtwĩra nĩagũtwĩra ithuĩ twĩ stand by Afilipi 1:6 niĩ nĩ njũĩ ũndũ ũyũ nama atĩ Ngai ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wanyu nĩ gũthiĩ na mbere kũruta na ndakũtigĩrĩra kana ndakũtigithĩria ataũrĩkĩtie nginyagia mũthenya wa Kristo Jesu agacoka. Reverend arĩ haha rĩ kiugo kĩratwĩra atĩa mũthenya wa mwana. Thank you mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩta thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na nĩ ũndũ wa kũgĩa na kamweke gaka ga gũciriki thĩinĩ wa kĩmũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ndamũgeithia mũno eroreri Inooro TV na makĩria thĩinĩ wa show ĩno ya kĩmũrĩ na twambe tũthiĩ kũrĩ ithagumia atĩ ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ witũ nĩ mwĩhokeku na no mũhaka akaũrĩkia. Nĩ wĩra ũrĩkũ ũyũ? Na nĩ wĩra mũingĩ mũno Ngai ambagĩrĩria thĩinĩ wa o mũndũ na tũtingĩhota kuga nĩ wĩra specific harĩ andũ othe tondũ o mũndũ arĩ wĩra ũrĩa ekaga atĩa arutĩirwo na kana harĩ ministry ĩrĩa o mũndũ arutaga yahota gũkorwo nĩ gũkũ studio wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie mwega thĩinĩ wanyu thĩinĩ wa studio na thĩinĩ wa memerekia Ngai akauga atĩ gũtirĩ hĩndĩ akaũtiganĩria gatagatĩ no mũhaka agoka na ũrĩki wahota gũkorwo nĩ niĩ thĩinĩ wa ũtungata kanitha-inĩ kana ũhoro wa kwaria ũhoro wa injiri ya Jesu Kristo wĩra ũcio mwathani ambĩrĩirie thĩinĩ wakwa nake nĩ mwĩhokeku no mũhaka ageka atĩa akaũrĩkia. Mwathani ndahana ta andũ arĩa mambagĩrĩria nyũmba yakinya gatagatĩ akaremwo nĩ kũmĩrĩkia rĩngĩ nĩ ũndũ wa kwaga resources kana nĩ ũndũ wa kwaga wendo wa kũrĩkia. Mwathani project ĩrĩa ambĩrĩria thĩinĩ wa mũndũ no mũhaka amĩrĩkie yahota gũkorwo nĩ project ya mũtũrĩre yahota gũkorwo nĩ project ya ũtungata yahota gũkorwo nĩ wĩra wa mũingĩ wahota gũkorwo nĩ tati ciana ici citũ rĩu tũraria ũhoro wao magĩũka kũreceive kĩgeranio kĩao kana maumĩrĩra ma kĩgeranio kĩao wĩra ũcio no Ngai wambĩrĩirie na aciari arĩa mekũreceive news nĩ mekũreceive news na mixed reactions kana maũndũ maingĩ mũno no ũmenye atĩ wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie thĩinĩ wa mwana waku Ngai ũcio no mwĩhokeku no mũhaka agoka kũrĩkia thĩinĩ wa Kristo Jesu. Koguo nĩ wega kwĩhoka Ngai nĩ wega gũikara thĩinĩ wa mwathani nĩ wega gũkindĩria thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai rĩrĩa mũndũ agagwĩciria atĩ Ngai nĩ ekũrĩkia wĩra ũcio ambagĩrĩria kwagaga ũkona arĩ mwena ũyũ ũkona arĩ mwena ũyũ ũngĩ ũkona nĩ atiganĩria kaũndũ gaka koya kaũndũ karĩa kangĩ na rĩrĩa watiganĩria wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie thĩinĩ waku ũtũmaga atĩ onawe ũgũtũra wĩ
mundu wina to project tuingi tutarikaga na ndika kana urona mundu to cio thiini wa muturire ati kuri mundu ukoragwo hana so many white elephant projects gaka ni kambiriirio gatirikarika gaka kari ka biacara kambiriirio gatirikarika gaka nako ni gakaria nako kambiriirio na gatirigeka atia karika ni undu wa mundu kwao kwari consistent weterera mwathani nigetha uhote kurikia na uhoro ucio wa ikariro ya kwagiriire andu aria angi ni uhoro wa ku give up kona mundu atari arathie hanene ni akuire ngoro na gatiganiria wira uria kite atia ambiriirie koguo ni wega gukorwo mundu ari consistent thiini wa mwathani otoria twiraga andu itikia Ngai utigane na thina ni ari kuonagia maundu mega na riria wetikia Ngai kaundu karia uramenya akoro ni totungata wahota gukorwo ni mutungatiri wahota gukorwo wi muini wahota gukorwo wi murimi wahota gukorwo wi mundu wa biashara wahota gukorwo wi kaundu karia kangi o karia gothe wikaga undu uria Ngai ambiriirie thiini waku ni mwihokeku nake no wagoka kurikia koguo ni wega mundu gweterera mwathani mwandiki wa Thaburi 40 augaga atiriri gweterera ndetereire mwathani ogirireirie na Thaburi yo ni ngenagia muno gweterera ndetereire mwathani ogirireirie nake akinjigua nake akingiria kiriro giakwa nake akingiria maithori makwa na agicoka agikira rwimbo rweru thiini wa kanua gakwa akihanda maguru makwa iguru ria ihiga uhoro wa gweterera mwathani ni uhoro mwega muno that he who began the good work in us ni mwihokeku na no muhaka agoka kuurikia no twitaga alpha and omega ati ni mwanjiriria na no murikia kiambiriria na no ekirikiro koguo undu uria wothe ambiriirie no muhaka ageka atia ageka utanathie tutanatonya muno hari nderetire to jenga twerekeire gutiriha mwaka eto tugithi mweri ungiru uninge 2024 hari andu matiriha mwaka nä kå rä andå wa mbere moragaga iroto cia rä ake gå kå mawä-ra-inä harä nyamå ingä ciätagwo toxic environment må ndå å rageretie kä hiko kä aharagana harä må ndå å rageretie å horo wa biacara nä atahwo nä ndå wa economic situation andå twacemania na kande mwe gå timetaga ndereba tũmetaga pilot mkubwa maona maundu mahana ate na mwera acha na uria mwatwirire ndugongera tene ndahota magura mwe ria koguo ndathie na kari thiko igiri ithatu ngathia na matatu reke ngathia na kanyamu ndonio ni njenga na njoroge karanga guguo ugathie nako gati fatara maguta hari kigo kia mundu to cio tondu no ucoke unyitithanie kwi mwana ukugwa either isiete jenga ukora ringi ta will be interested talk on ta ate ona tuli uguo marorete o guguciari aigue mwana wake agiai kana mwana ucio kigo tu oro kimwe ni ati Ngai witu ni Ngai uria uriukagia maundu maria makuite na kana ni God of restoration wahota gukorwo no wambiriirie kihiko na gitiagacirire ukiambiriria biashara wakinya gatagati ikirema ukiambiriria kaundu kangi gakirema undu uria mwega no gwitikia ati Ngai witu ni okiragia maundu maria mekite atia makuite ndukae gwitikira gukua ngoro ndukae gwitikira kurwo ni hinya no tukiambiriria mwaka mundu athiaga kanitha o mundu kanitha tukauma kuna kindu gitagwo new year resolutions na kwahota gukorwo resolutions cia kuna gwikinya February ni ciekite atia ni cia harakanite ona gutiri handu ahotire guthi hanene na resolutions iria wari nacio thiini wa mwaka ukiambiriria no undu uria mundu agona kwihe hinya ni ati Ngai witu ni ahota kuriukia maundu maria makuite ndukae gwitikira kurwo ni hinya na angikorwo mwana waku ni akunyita kana anyite maxi iria we utarendaga ndukae gukua ngoro muturira wa mwana ucio nduri maxi-ini nduri grade-ini we moko-ini ma Ngai na witikie ati mwana ucio ari na future nene ari na maundu mangi Ngai amuigiire ari na kirigiriro kinene tondu rimwe ni twikaga uguo turi aciari na nie ndi umwe wao na turi arimu na andu ari angi tuka peg future ya mwana hari max iria ekugia thiini wa KCPE kana ino erengeretwo capsea kana icingi ukona mwana waku to ndananyita max iria
wa ng'ani aranyitire kana wa mundu uria ungi aranyitire ta mwana waku tatari na kirigiro mwana ucio ena kirigiro kinene muno na Ngai ni akumuteithia tondu muturire wa mwana ucio nduri thiine wa kigeranio muturire wa mwana ucio wi moko-ini ma Ngai na oguo noguo nawe muturire waku nduri thiine wa biashara ibuku ria Ngai tuthomaga tukauga atiriri nguikia maitho makwa irima-ini uteithio wakwa ungiuma nako uteithio wakwa ukuma kuri Ngai uria wombire iguru na thi ucio ndacungaga kana kahitwa ni toro koguo we angikorwo wina kaundu wageririe gakiremwo ne gakiaga gu succeed weririkanie umuthi ati uteithio waku uriuma kuri Ngai nduriuma kuri biashara yaku nduriuma kuri wira waku nduriuma kuri karia yaku nduriuma kuri andu aria angi maguthiurukiirie uteithio waku uriuma kuri Ngai ndukae kukua ngoro ndukae kurwo ni hinya ndukae kwambiriria kuri andu mambagiriria nginya makagia na suicidal thoughts tondu wa uria maundu mauma taru kigeranio kirathie kuma kuri ciana nginya cigiega na suicidal thoughts ni undu wa kuimagine ndananyita marks iria mwana uria ungiarekirie atia aranyitire na no ikigeranio nikagarurukaga mundu ukona ati ona mwana uranyitaga magana mana ni aremwo no kunyita magana mana anyita magana meri matatu ma 20 kindu ta kiu uguo mwana ucio akagia na thira muingi muno akorwo ni hinya muno ni wega ku encourage ciana icio that your help shall come from the Lord. Asante. No wega tuthie na bena ukuririkania ati CS kana minister wa githomo Ezekiel Machogu no ugukorwo agitabania na ni joini tuko tukiona no ugukorwo agitabania maumirira macio kuria Kenya National Examination Council headquarters kuria South B ni icio bisa cia kuria already amwe atongoria ni manjitie gukinya mwandikitwa mohoro gathoni-ini gukorwo agitwira uria kurathie na mbere koguo icio no bisa gukuonia ati ni mehaririirie muno arimu na anene a githomo nao ni makoretwo magikinya kumanagia na haha no tuko tukianiria na kaida gatari kunene tuko tukianiria na gathoni wa Jehia nake atwire ni atia kuhana ni ciana milioni 1.4 iria ciraikarire kigeranio gia KCPE na ni kurari na ciana ige milioni 1.2 aria marekire kigeranio gia KCPE exams kana kigeranio kia grade 6 o aya othe ni tuko tukigwa maumirira mao uria mahana mugaru no uria gutuire kuhanite thiini wa burudi uyu ria tuthia ukaigwa thukuru eno niyo yacinda thukuru eno niyo yeka ni tuko tukirora maumirira maya ma mwaka uyu uria megukorwo magitabanio kaingi ni tuko tukiuria tuko tutegete na muno makiri ithue andikia mohoro tuko tutegete tuigue ni thukuru uriku waruta mwana uria wina marks nyingi muno to ono kahinda-ini gaka no tuko tugikoguo no tugikoguo kuringana na mitaratara iria ikurutwo ni minister wa githomo Ezekiel Machogu koguo kaida atari kunene gathoni wa Jehia ne ukorwo kiaraniria na ithue kuma kuria NEC headquarters mwena wa South B kuria ndarora ni drona atongoria matiganite already mareketie gukinya kou na drona ona anene a githomo matiganite already ni mareketie gukinya mwena ucio ni wega kuririkanie ati ino ni yarari cohort kana gikundi kia muico kiria kigeranio gia KCPE niguo rukumanagia na haha kindu gigwitwo CBC kana competency based curriculum thiini wa primary schools na cio cikorwo cikioerera piu koguo kiria kirarikire cohort iri rari ya muico ni ya KCPE ni njui ni tukuona cohort ingi ciganona cia KCSE nginya riu mathie matirihite oguo niguo maingire kiria kiretwo 26333 thiini wa githomo gitu na githomo gikoretwo gigicenjia muno githomo gia KCPE gikoretwo ho kwa kaida ka miaka think ni 38 kana makiria kire gikoretwo kiho ni miaka 38 iria ikoretwo ho ya gukorwo tuikarire KCPE ndio mwe waria makire kuini riu ria Nyayo na ndio mwe waria onao makoretwo magukorwo magieterera maumirira kimwana gia kwa kuria Masai School mwanake ria gwikara mwanake riu ni mwanake Masai School manegeire kigia kwa no by riu ni kiume riu ni mwanake koguo ndio mwe waria nani manyiterire atugikara na ngudi no wega tupere atiriri
matigagutumire message tutarikitie thaa ithano niĩ nyanjanĩrĩirie na gũtũma kanyamũ karĩa o rũcinĩ 11 Ekaja, this service is this is not in service. It's not currently in service. Koguo no turathie. Kuri aciari aria na ume mucie twi hamwe muno tuthie na mbere na kuhoyanira. Huo ikinya gwa ikinya. Tutare na ni mugaru na tenere. Kigeranio giatangathagwo ni minister radio-ini. Jerry Kamotho. Na oro anga aringo Aringo professor wago kugithie tago Sam Ongeri no maririkana ministers yacio ndocio ni ahende itu CS ni akinyire ko ne joe kaida o ne PS na ne dona kaida gatari kunene ni joe major metereire do CS na kia kaigire ohoro kia kinyare kunene nake ujenga mugaru na igeranio icio ingiri iro ni message riu kianagirerwo ugacoka ukaigua riu hendi ringi ni angiahetukire hakuhi hanyu hendi turakigira matokeo na mwalimu wale haugaga atiriri ati one for himself and God for us all everyone for himself titoke hoya ngai riu thaici ni kaundu kanini muno njengatu haria muri mwandika message mugakorwo mugicokerio hihi tatunatiriri hari riri reke tutahie cira uyu na kuria ciana iguka expectations totaru thaici ri kigeranio kiarikia kuma thaici ta jengo twina kaha kioima riu akwambia kuuria mwana wakwa guthie minister na gucoka ugia atiriri placement yekwo ni selection no gucia hindi no etagwo guciria ikagwo random dekagwo dekona guthuro rete mathia magaikara thi gucia ta machine gaikio handu no gucoka ukagea na mathenya mangi mahi principal kana we no giteithiriria mundu uguthiaga atia riu to na inyu riu ni mwehariirie kuria starehe macukuru mara mangi transition ino ri hari mwana hari muciari riu ta jengari haririe gwikata to mageranio kigeranio gikuma na mwana no nginya guthia high school wa mbere ni ati riri ni season ikoragwo iri very important na uhoro wa guthie high school kuma primary school guthie high school ni uhoro urehaga transition nene muno hari maisha ma mwana na umuthi ni muthenya munene tondu kigeranio kiu kiauma nikio gikuonania uria kana uria mwana akoretwo akiharirio miaka 8 ya primary na miaka 2 iri ari thiini wa preschool no kuma umuthi uyu nginya riria kurigia no horo wa selection na andu mamenye thukuru iria metitwo ni njui aciari ni megukorwo na anxiety nyingi muno tondu kuri factors nyingi muno citumaga kiria mwana etwo thukuru imwe kana iria ingi na miaka ino ithirite ta miaka 5 kana 6 ni gukoretwo na confusion nene muno tondu ni ukuona mwana wina max 400 ndanetwo thukuru one imwe ya iria arekete atia arathurite as a matter of fact etwo thukuru nginya muciari kana mwarimu atari aigua uhoro wayo no ni tondu kuri na factors nyingi muno iria atari Laikipia etongara batura one au mana iro kwa kutirisia na igura kisi ciana cia cukuru cia Nairobi cia Nairobi of course Nairobi kwina competition nene muno tondu thukuru iria ciekuo Nairobi ni nyingi muno cia public na cia private na koguo akorwo ni ta ciana iria igia na magana mana Nairobi ni nyingi muno gukira county iria ingi cia Kenya na aciari a Nairobi gutiri wenda guthomithia mwana wake Nairobi othe menda guthomithiria ciana outside Nairobi nikidona Nairobi ndire shukuru ndire thukuru nyingi by the way ira shukuru cikana rutiga pagani girls na icio ciothe ni national ni national schools kuna shukuru ngikoli Nairobi well kule na no uge pagani starehe kule State House kule Dagoretti kule Nairobi School kule Kenya High thukuru ciekuo nyingi no aciari Nairobi matiendaga ciana ciao ithomere Nairobi ningiona wingi ningi ni undu wa wingi wacio koguo ukona aciari ingi mekwenda gutwara ciana ciao thukuru iria ciigatu outside Nairobi na ni undu wa maundu mau mothe ni kugia na mathina maingi muno kona aciari
mwana kuria arathurite tikwe arikiri atia sometimes ona no igwaga aciari makiurania atiriri process ino yothe ya kuthura thukuru irakiri yake angikorwo gutire mwana wetwa thukuru iri arekete atia arathurite no nie wa mbere ona undu uria munene muno ukirite gwitwa thukuru ni kuhariria mwana ati ni arathie high school tondu transition iyo ni nyonaga iri very critical. Is it expensive? Na it's not necessarily uhoro wa expensive in terms of beca no transformation area ekaga mwana ikoragwo iri nene muno na nona atwana tumaga primary turi very innocent no kaingira form 1 mutundire wake ogeka atia ugacenjia transition emotional even the way of thinking itondu uguthie maundu maria tuga uhoro wa culture shock wauma uturite thiino wa day school no wathie boarding school for the first time kana ukoretwo thiini wa day school organized eho ya gukone private ya hota gukone public no thukuru iyo ni muraikaraga wega na ni uraroragwo ni aciari muno no wathie environment ni gukurenga ni ndona minister nake CS ni arikoro ni arikia kuingira ni njui kumanagia na hau ni gukorwo kwina hihi maundu mamwe rimwe meri kuina gukorwo na ihoya gwicoka riu nyingi gugieterera gukorwo na speeches ciganona wakairia nake akianjiriirie gugikorwo agikiaria ni ndona arimu aingi muno mandumeire makinjira onao me mitambo-ini muguga green haria Westlands mwarimu wa matongoretio ni Charles tumwitaga Chalo akanjira ona metereire kigeranio muno tereke tuthikiririe o hanini tuigue ni atia kurathie na mbere. And the East African anthem. Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tulilinde, tuajibike, tuimarike, umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. While still upstanding, let us get an opening prayer from Reverend Misheni, who is the Chief Examiner, Kiswahili Insha. Thank you. Ladies and gentlemen, let's bow for hand of prayer. Everlasting Father, in the name of Jesus Christ, the name above all names, the King of Kings and the Lord of Lords, we bow before you this morning as we thank you for your goodness. We praise you for your care. Thank you for every doing that you have done over our lives, helping us to come together for this national exercise. We praise you for everything that you have done, bringing our CS, the chief guest, and the entire family of the gospel. I mean the Kenya National Examinations Council. All the people gathered here today
we all are humbled in your presence. What we are seeing today, what we are about to receive today, what is about to be relayed to Kenyans today is the doing of God. And we are humbled to say it has taken your mighty hand. Thank you for the journey that has been undertaken by the candidates who search for the examination. We thank you that you enabled the marking to be done flawlessly, the hand of God being involved, traveling here and there, and all the people that played their role in ensuring that this exercise has come to a close successfully. We can only say thank you. And so we pray that you may grace this occasion by allowing your presence to start with us and to carry us through. When you have made it possible for us to see the end of this exercise, then we shall say, honor and glory be yours. Thank you for hearing our prayer, and thank you because you are with us. For indeed we pray this, trusting and believing through Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen. Amen. Thank you. We can now take our seats. Our chief guest, sir, allow me at this point to do a brief introduction of the people in our midst. So this time we are privileged to have invited the chief examiners for both English and Kiswahili Insha. And we have invited them because this marks the end of our KCPE examinations. So in our midst, sir, we have the chief examiner English. Please be upstanding with all the deputy chief examiners for English composition. We can give them a round of applause. Thank you. We also have the chief examiner, Insha. Please be upstanding and then be accompanied by all the deputy chief examiners. Thank you. We have also invited the following persons in our midst. Sir, we have invited all the multi-agency departments in our midst, but they will be introduced by our peers later on. We also have in our midst the staff from Kenya National Examinations Council. Can we all be upstanding, please? We get a few present here today because we still have got administration of the KCSE ongoing, and quite a number of us are in the field. Thank you. We can give them a round of applause. We have been working with the National Youth Service, and in our midst we also have the young men and women who have been assisting us across board. In fact, in total, we've really used quite a number. So we really appreciate the support we are getting. Please be upstanding to be recognized. National Youth Service. Sir, in our midst, we have also invited the chairman of KPSHA, Kenya Primary Schools Heads Association. So he's here, but later on he'll be given another introduction. At this point, sir, that is where my size of the shoe reaches. And I just want to allow that at this point, because we are coming to the end of KCPE examinations, we have a poem that is going to be presented by one of the examiners, Pamela Odongo. Pamela, please be upstanding and move to the podium. I have shared that poem on the tables, and she'll be presenting this poem just to mark the end of this examination. So Pamela, please take the podium. Thank you. Itifaki zote zikihifadhiwa. Mimi naitwa Bi Pamela Osingo kutoka Migori. Shairi hili nimelitunga kutambua kutamatika kwa mtaala wa 844. Karibuni. Ni miaka na mikaka, somo 844. Kweli mbali tumetoka kwa shule za miaka 8. Tamatini tumefika mtaala wa 8. Somo 844 imefika ukingoni. Hongera washikadau, kazi mmekamilisha.
kweli hatutasahau, mmefanya kazi tosha, mkaliongoza dau, mkafika ufuoni. Sasa 844 imefika ukingoni. Baraza la mitihani, ufanisi tumeona, kudhibiti mitihani, matokeo kupeana. Tunawapa shukurani, ninyi waja wa maana. Sasa 844 imefika ukingoni. Hongera watahini, taji Mola tawavisha, mmefika tamatini na kufanya kazi tosha. Si rahisi kutahini, kazi mmekamilisha. Sasa 844 imefika ukingoni. Beti 5 na tulia, ninawaombea mema, kofia na wavulia, kwa kufanya kazi vyema. Mazuri tumesikia, sababu ya kazi njema. Sasa 844 imefika ukingoni. Asante. Thank you, Pamela, for that presentation. At this point, sir, allow me to hand over the program to our CEO, Dr. David Njengere, to take over the program, sir. Thank you. Welcome. Thank you very much, Imelda. The Cabinet Secretary, Ministry of Education, Honorable Ezekiel Mashogu, the Principal Secretary, State Department for Basic Education, Dr. Belio Kipsang, the Chairperson, National Assembly Committee on Education, Honorable Julius Meli, the Chairperson, Senate Standing Committee on Education, Senator Joe Nyoto, the CEO, Teacher Service Commission, Dr. Nancy Macharia, the Chairperson, NEC Council, Professor Julius Nyabundi, Council members of NEC, CEOs from other state agencies, TSC directors, directors from the Ministry of Education, the chief examiners for English composition, Kiswahili Insha, and Kenya Sign Language, and the deputy chiefs who have been introduced this morning, representatives from security agencies, representatives of KCPE marking centers, staff from the Kenya National Examinations Council, the media, all invited guests, ladies and gentlemen, good morning. On behalf of the management of the Kenya National Examinations Council, I take this opportunity to welcome you all to this historic celebration of the release of results for the last KCPE cohort under the 844 system of education. Foremost, I would like to request that we stand and observe a minute of silence in honor of the 2 officers we lost during the administration of this year's national examinations. Kindly, let us all stand up. May their souls rest in eternal peace. We send our condolences
to the bereaved families. CS, the KCPE examination is a summative, norm-referenced examination that is offered to eligible candidates at the end of the primary school education. Since 1985, 39 cohorts have sat the KCPE examination, with 2 major reviews being made on the assessment tools and the awarding criteria. The reviews were aimed at addressing curriculum change with respect to curriculum load and the content. The KCPE examination has been offered to over 26 million candidates in the last 39 years. The candidature has been diverse, with candidates of refugee status and non-citizens within Kenya sitting the examination. Indeed, from the year 2005 to 2008, KCPE was offered to South Sudan nationals of the Kaunda Mountains region. In total, 103,000 non-citizens have been certified after sitting the KCPE examination. I wish to make a few remarks before relating to the administration of the 2023 KCPE examination. Our gratitude goes to all the field officers who rendered their services to ensure the successful administration of the KCPE examination. We particularly want to thank the primary school head teachers who, for the second year, administered both KPSEA and KCPE concurrently very successfully. And I wish to ask that we applaud all the primary school teachers in Kenya, particularly the head teachers, for the great job they did. I also wish to thank particularly the head teachers and education officers from Vihiga and Taita Taveta counties. This is because they followed the registration rules for the 2 cohorts to the letter. We did not have a single case from the 2 counties of late registration. Let's appreciate those 2 counties for the great job that they did. NEC engaged the services of 5,755 examiners during the marking of English composition, Kiswahili Insha, and Kenya Sign Language composition. As a show of gratitude, NEC has issued certificates of appreciation to all the examiners engaged in the marking of these 3. And today, CS, we have invited the chief examiners for the 3 papers, this being the last time that we are doing KCPE, and we wish to request you kindly if you can award the certificates to these 3 chief examiners for English composition, Kiswahili Insha, and Kenya Sign Language. I wish to request those 3 to come in front here. And CS, we are requesting you and we're done. Yeah, we're done. We're done. Thomas Washwa. Yeah, Thomas, thank you. Thank you, and we're done. Micheni, Naga. Thank you, Micheni. We're done. Madam, so done well. Congratulations. Yeah, thank you very much. Thank you, and we're done. Thank you. Thank you. Okay. Thank you very much, CS. For us, those are our heroes. They are the ones who make sure that we are able to do
what we do as NEC. Before I conclude my remarks, allow me, sir, to inform the parents of persons who had KCPE, KCPE candidates that the marking of KCPE was prioritized to allow the ministry place the 1.4 million candidates in secondary schools early enough. And NEC is finalizing the processing of the KCPE results, and the reporting of these KCPE results will be done at 3 levels. There will be an individual learner report, a school-specific report, and a national report. And we are committing ourselves to make sure that these reports are ready before these learners proceed to junior secondary in January of next year. With those many remarks, CS, I now wish to invite the NEC chairman, Professor Nyabundi, to make his remarks, and thereafter invite the COTSC, who will make her remarks, and invite the PS to take over the program. Thank you very much. Good morning, everybody. The Cabinet Secretary, Minister of Education, Honorable Ezekiel Machogu, the Principal Secretary, State Department of Basic Education, Dr. Belio Kipsang, the Principal Secretary, Department of Tibet, who is not here today, the Chairman, National Assembly Education Committee, Honorable Julius Meli, the Chairman of Senate Standing Committee on Education, Senator Joe Newton, the CEO of Teacher Service Commission, Dr. Nancy Macharia, Council members of NEC, the CEO of our sister organizations and partners, the TSC directors present, directors from the Ministry of Education, chief examiners for English, Composition, Kiswahili, Insha, and Kenya Sign Language, who have just been honored, representatives from security agencies, representatives of KCPE marking centers, staff of the Kenya National Examinations Council, who have already been introduced, members of the Fourth Estate here with us today, all invited guests, ladies and gentlemen, good morning one more time. I take the opportunity to welcome all of you for the release of these 2023 KCPE examination results. The Cabinet Secretary, sir, allow me to start by introducing the NEC Council members who are here with us here today. Please, members of NEC Council, be upstanding. Dr. Belio Kipsang and Dr. Nancy Macharia, you see, you are very powerful council. Professor Charles Ongondo, Ms. Evelyn Owoko, Rosemary Saina, Martin Okio, Professor Eric Ogur, Colonel retired Leonard Owambo, and of course, last but not least, the CEO, Dr. David Njagere. The Kenya National Examination Council is committed to upholding the credibility of national examinations. And I believe, as you sit here today, seeing what we have seen in the KCPE this year, it has been a very smooth, very free-sailing examinations. And I think that is a hallmark of credibility and integrity. I wish to thank the government of Kenya for the support it has accorded NEC through the Ministry of Education to enable us to administer these exams so successfully, especially now that we are coming to the end of KCPE. We thank the government for the 39 years that KCPE has been in existence. You are told that KCPE has graduated about 26 million Kenyans. That is a big number, almost half the population.
I would also like to express my gratitude to the Cabinet Secretary himself for the leadership that he has provided to ensure that my team delivers on the neck mandate. Thank you very much, Bwana Waziri. Sir, today we present to you the results of the last cohort of the KCPE. This marks the end of 844 curriculum the way we know it. I take this opportunity to congratulate the primary school teachers for administering the 2023 KCPE and KCPE examinations concurrently and without compromising the process. This was indeed a great feat. In fact, this is the second year we are offering both KCPE and KCPE. It appeared difficult, but you have done it very well. Finally, my sincere gratitude goes to the candidates, parents, and all stakeholders in the education sector for the support they accorded the Council during the period. The Cabinet Secretary, sir, I take the opportunity to thank you for presiding over this occasion. And at this juncture, allow me to invite Dr. Nancy Macharia, the Secretary of TSC, to pass her regard.